Mũhũri biacara wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi augĩte thirikari nĩ yagararĩte ihoto cia ũmũndũ, akiuga ciĩko cia kũng'ethanĩra na arũrũngani, andũ kũnyitwo mĩgwate ona ikuũ nĩ cingĩhĩte makĩria. Today we are talking, we don't even know the exact number. We have bodies in the mortuary, unclaimed, unidentified. We have bodies being found in rivers and swamps and dump sites. We don't know how many. We can only estimate there may be a few hundred. Nĩorĩtie anake atatũ a nyina ũmwe na mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ arĩa manyitirwo mĩgwate Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado marekererio, akiuga kũrĩ na famĩlĩ ingĩ 12 iria imũkunyĩire cikiuga matirona endwa ao. Bob Jage and the Longman twins, they were abducted after visiting me. This is 3 weeks now, and they have not been seen, notwithstanding a lot of the court orders. Augĩte nĩ mekũmũrĩka thirikari na njĩra ya watho wa gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa Kenya nĩ kĩarũmbũiyo na njĩra ĩgwete. Abductions and enforced disappearances violates the right to life, liberty, protection before the law and protection from other cruel, inhumane treatment and punishment. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ president akĩaria mũthenya wa Kiumia arĩ kaunti-inĩ ya Kisumu, oririe arĩa othe matarona endwa ao magĩcirĩria nĩ kũnyitwo manyitĩtwo mĩgwate mahũre riboti ministry-inĩ ya ũgitĩri nĩguo mateithĩrĩrio. Andũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Waboshi.